ugire Karo ni mutumia waku na Teresa ni mutumia waku. Koguo that means wila atumia ri. Ndina atumia ri to ni wega njuge guo. Na atumia acio ri gutiri handu mangiranganira. Kwira uma. Teresa ni ahari atiri atia wa mwira kwina Karo tondu mutumia uria hihi wokite mbere. No gukorwo kundiko giatumire ndiui. No gukorwo nikio giatumire arakare muno ndiui nie. Tondu tutiri twagia na terms njega. Kuma hindi iyo. Okay. No riu ri he maundu matangicenjeka ri. Maundu matangicenjeka rimwe ni njui. No gukorwo ni maritu. No witikire guikara na mweko matingikate matingicenjeka. Anyita. Wendo wanyu na Teresa ri. Ndukuna ta wina magecani kio kiratuma mugie na differences nditu nginyeka ingira social media ugakorwo yes ni uruga na mutumia waku but wa mwenye ni arafeel ta mutumia waku ni arafeel arateithio hi ni undu wa ciana kana ni gukorwo mwena ciana nake ta angeheo space ta hiya onekana ta angenda kuheo space aikare wike mukorwo ati uhote kuhe attention mwana uri ungi no mwana uri arateithia ciana riu ri reke ngwire my brother because kiundu giki hota kwaga hihi kihota gwikara gigicokagira tondu hihi ni arafeel uri ungi ni aratuga mutumia muno gukira we no nyendete riri maundu macio mothe matigucubirwo na guku barabara matigucubwo ni kurumwo okay magucubwo ni guka tuikare thĩ twirane atiriri ũũ nĩguo ndĩrenda okay nĩranyita my brother na nĩ tondu wa ciana ciakwa I'm ready to adjust okay no gukorwo ndironaga ciana ciakwa maita no gukorwo ndiracionaga maita meri no ni increase ndicionaga maita mana no ririkana na kuria kungi ndiona ciana ona cio no cirakibatara kuonwo okay eguo no hote ku adjust no para icio ciothe twaruire na guku barabara ri twaruta na nguo ri citigusolve maundu maitu maguka mucii kana kwaga guka mucii yeah